Tũgagĩcũnga mũhera nĩ thĩna ũcio wa mĩtambo, no nĩ twagĩcokereria oro rĩngĩ. Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Na moko merĩ ngakũnyita ũgeni ũmũthĩ arĩ mwambĩrĩrio wa kiumia, tarĩki nĩ 6 mweri nĩ wa kĩhu. Nĩ mwĩhoko witũ watindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Reke tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. From Tuesday, we are going to a general election, and first years, we want to see our VC back. Yunivasĩtĩ ya Meru kũhingwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa arutwo kũrũrũngana na gũcina ngari barabara-inĩ ya Meru gũthiĩ Maua, makĩregana na igeria rĩa kweheria Vice Chancellor wa thukuru ũcio Romanus Odhiambo. President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho wa kũhĩtũkia bajeti ya ihinda ya birioni 200 ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũrĩha mathirĩ, kũhũrana na ng'aragu, o ũndũ ũmwe na kwandĩka arutani makĩria a thukuru cia JSS. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi gwĩkanĩrĩra ngirimiti gatagatĩ kao, bengi ya Cooperative na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru. Na ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gwathwo ekinyie wabici-inĩ cia rũhonge rwa DCI mũthenya wa rũciũ hatarĩ gũtĩra, gũtarĩria ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ ahithũkĩirwo nĩ borithi gwake mũciĩ mwena wa Karen. Nĩ mũtambũrũko wa mohoro, niĩ ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithania ũmemerekia-inĩ ũyũ na wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ athĩtwo ekinyie wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI mũthenya wa rũciũ hatarĩ gũtĩra, guo gũtarĩria ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ ahithũkĩirwo nĩ maabitha borithi gwake mũciĩ mwena wa Karen. Ona kũhana ũguo, wakiri wake Danstan Omari nĩ atetete akiuga aheirwo watho wa Matiang'i gwĩkinyia mbere ya DCI kĩa hinya arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie ũrĩa warĩ minista wĩ gatũ hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta ndagĩtarĩ Fred Matiang'i gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa rũhonge rwa borithi cia ũthuthuria DCI kũmwatha ekinyie wabici-inĩ ciao mũthenya wa rũciũ gũtarĩrio ũrĩa kwĩrĩkanaga nĩ athiũrũrũkĩirio nĩ maabitha a borithi arĩ gwake mũciĩ. Kũringana na watho wa borithi wa Matiang'i gwĩkinyia DCI ũrĩa ũnengerirwo wakiri wake Danstan Omari, Matiang'i agĩrĩirwo nĩ gũtarĩria nĩa marĩ gwake ũtukũ ũrĩa etanire atĩ nĩ mũrigicĩrie. Ona kũrĩ ũguo, wakiri wake nĩ atetetie akiuga watho ũcio wa gwĩkinyia anengerirwo kĩa hinya nĩ maabitha a DCI arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi. I signed on protest because I didn't know how my diary will be tomorrow, because they wanted the CS here tomorrow. at 9:30 p.m. And I also didn't know from the CS's diary how the day will be. Kũringana na mũnene wa borithi cia ũthuthuria Mohamed Amin augĩte nĩ nginyagia Matiang'i atarĩrie nĩkĩ kĩarĩaga kĩrĩa kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa etanire atĩ nĩ mũrigicĩrie nĩ borithi. I want to confirm that Dr. Fred Matiang'i, former Minister for Interior, shall be here, God willing, tomorrow at 8 a.m. to face any investigation as a law-abiding citizen. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku Matiang'i akoretwo arigicĩirio nĩ kĩagago gatagatĩ gake na rũhonge rwa DCI thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki Kithure na mũnene wa borithi Japheth Koome gũtĩtĩrithia gũtirĩ mũthigari wĩkinyĩtie mũciĩ kwa Matiang'i nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe. Matiang'i ũrĩa ũracokire gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha arerĩkanaga nĩ kũra orire kuma gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gwĩtwo akandĩkithie ndũmĩrĩri nĩ borithi. As a law-abiding citizen, Fred Matiang'i cannot run away from this country. He cannot refuse to come to institutions that have mandates to investigate. Ciumia igĩrĩ hĩtũku borithi nĩ mahithũkĩire mũciĩ kwa Matiang'i na magĩkua macini cia kamera cia CCTV igĩrĩ-inĩ rĩa kuona kana nĩ mekũmenya nĩa mathiĩte gwake ũtukũ wa tarĩki 8 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Though remember, there's a caveat. The complaint is against the police. The raid was against the police. It is again the police investigating this matter. Why not IPOA? Because if the complaint is against the police, the right entity, constitutional entity to deal with this matter is not the police themselves. Hau kabere rũhonge rwa DCI nĩ rũrageretie gwĩta wakiri wake Omari akandĩkithie ndũmĩrĩri no ũndũ ũyũ ũgĩteanĩrio nĩ igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Ncheru kaunti-inĩ ya Meru mauma na ihinda iritũ rĩa kũgeria kũhorohia marũrũ ma arutwo a University ya Meru arĩa mekũrũrũnganĩte ũmũthĩ makĩregana na kweherio kwa Vice Chancellor wa thukuru ũyũ Romanus Odhiambo. Kũringana na arutwo aya maugĩte Odhiambo eheretio wabici-inĩ ĩno na mĩthingi ya ũkabira ĩrĩa kũrerĩkana ĩcogeirwo nĩ amwe a ateti kuma kaunti-inĩ ĩno. Arutwo aya nĩ mathararirie mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda thutha wa kũhinga barabara ya Maua gũthiĩ Meru ũndũ ũmwe na gũcina ngari ĩmwe. Ũmũthĩ arutwo a University ya Meru matinda makĩmemania na maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Ncheru na kũmahe ihinda iritũ rĩa kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkwĩhandĩte thutha wao gũtabania mũrũrũngano wa kũregana na kweherio kwa Vice Chancellor wa thukuru ũyũ Romanus Odhiambo. This behavior that has been depicted by the SAMU Council, we elected them, we gave them the power and the mandate to work for the comrades, but because they have failed, we have sacked them and we have impeached them. From Tuesday, we are going to a general election, and first years we want to see our VC back. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararirio kwa ihinda thutha wa arutwo aya kũhinga barabara nene ya Maua gũthiĩ Meru na gũcoka gũcina ngari hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ. Maabitha a borithi matigirwo matarĩ na wĩki o tiga kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo gũthararia mũrũrũngano ũyũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩirie hathara makĩria. Kũringana na arutwo aya Odhiambo areherio wabici-inĩ ĩno na mĩthingi ya ũkabira ĩrĩa maugĩte ĩracogerwo nĩ amwe a ateti kuma kaunti-inĩ ĩno. Oho makiuga Odhiambo nĩ arutĩte wĩra mũnene wa gũtungatĩra arutwo hamwe na mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie thukuru ũyũ. Honorable Professor Romanus Odhiambo is Congress sweetheart. And the Honorable Kaduri coming out clear, claiming that the students are unpleased with the VC. It is wrong. Who said so? Who said so? Romanus asiporudi hatuuzi mboga na kutoka Rumano akuja watoto hawajai strike. Na sisi zote tuna complain that Rumano kama hatarudi hapa Meru University, sisi hatuendelei kufanya kazi hapa. Mwena-inĩ wake Odhiambo nĩ okĩrĩire ikinya rĩa kũgeria kũmweheria wabici-inĩ ĩno ta Vice Chancellor akiuga kũratuĩka areherio nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake. I'm still the Vice Chancellor of Meru University of Science and Technology up to 6th of August. Maybe the politicians, I'm sorry to say this, are using my staff really to really cause problems in the university. Mwiroreri mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto ni ekirite kirore watho wa kuhitukia bajeti ya ihinda ya muigana wa ciringi birioni 200 iria ikuhuthika tabarira-ini itiganite cia thirikari ihinda-ini riria ritigarite mbere ya kuinikiriria kwa mwaka wa kigina wa thirikari mweri-ini wa ĩtandatũ. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya kĩgĩna ndagĩtarĩ Chris Kiptoo auma na ihinda iritũ kũgeria kũiguithia bajeti kana ambunge bata wa gũcenjia gĩkĩro kĩa mbeca iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkomba nĩguo kũihũria ithenya rĩa birioni 720 bajeti-inĩ ya bũrũri. Gũkinyanĩra kwa watho ũyũ rĩu gũkũruta mweke kũrĩ thirikari kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 200.7 tabarĩra-inĩ itiganĩte na iria irabataraga kũmũrĩkwo na njĩra ya naihenya mbere ya gũthira kwa mwaka wa thirikari mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekĩrĩire kĩrore watho ũyũ thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ na kũrĩa mũigana wa ciringi birioni 60 igũthiĩ harĩ kũrĩha mathirĩ marĩa thirikari ĩkoretwo namo, akiuga ũndũ ũyũ ũkũhotithia thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria motungata mayo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri hatarĩ na mũhĩnga o wothe. Harĩ bajeti ĩno mũigana wa ciringi birioni 6 ikũhũthĩka harĩ kwandĩka arutani erũ nĩguo gũteithĩrĩria makĩria mathomo-inĩ ma JSS, ciringi birioni 2 ithiĩ mũbango-inĩ wa kũheana irio mathukuru-inĩ, nacio ciringi birioni 10 ithiĩ mũbango-inĩ wa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ, rĩrĩ ciringi birioni 15 igũthiĩ mũbango-inĩ wa kũgũithia thogora wa bataraiza bũrũri-inĩ. Maya nĩo rĩrĩ thirikari ĩng'etheirwo nĩ ũhotekeku wa gũthing'ĩrĩrio kũnyihanyihia bajeti yayo ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2023-2024 wona akorwo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata mathirĩ ma bũrũri nĩ ĩkũrega kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa gũcenjia ũrĩa mathirĩ ma bũrũri mataragwo kuma gĩkĩro gĩa ciringi tiririoni 10 na ĩtaragwo na njĩra ya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. He has not really given us any reason as to why we should move away from expressing our debt in terms of numerical numbers to NPV based on our GDP. As you intend to bring that debate, please note that what worries Kenya is if you are allowed to be the one making the decision on the ratio and calculations, scientific calculations, then that is what worries Kenya. Kiuria kiria kinene ni atiriri thiri uyu twawoya ri twina policies iria cikũhota gũtũhotithia ta bũrũri tuhote kũrĩha thiri ũyũ wa mbere ũtarĩ na interest nene, wa kerĩ ũtegũthiĩ kahinda kanene mũno nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩria mũkenya tondũ o ũrĩa thiri wĩ mũnene mũkenya noguo ũrahinyĩrĩrio na inflation ĩgathiĩ igũrũ. We either have to make the decision to stick within the budget, within this ceiling, which means all the programs will be affected to the tune of 133 billion. That's a choice we can make. We can reduce and live within our means because that's what the law says. And for us, we'll be guided by the decision of Parliament. If you say, no, we are not increasing the ceiling, then the programs have to be adjusted to comply with the law. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo ũhithũrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge akiuga bajeti ya mwaka ũkĩte gũkorwo na ithenya rĩa ciringi birioni 720 wona ihoya rĩrĩ rĩao rĩetĩkĩrwo rĩkuongerereka kuma ciringi birioni 587. The other process is coming through cabinet. The AG is submitting the bill to parliament to change from nominal anchor to debt, to the GDP anchor. And if you approve, then we will proceed in this manner, still on our fiscal consolidation path, to bring it to 55%. Somebody asked where we are now. We are now at 60%. Ta bũrũri na na atongoria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũno nĩ kũ balance gatagatĩ wa cierĩ tũngĩnyihanyihia kũ tũtekũhinyĩrĩria Wanjikũ na nĩkĩ tũngĩongereria nĩkĩ tũngĩtũratũra na igũrũ tũtekũhinyĩrĩria Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ĩyo ya Mwaura Wagunya nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo kwa ihinda rĩrĩ. Ndũgagĩtegetũre mũtambo ũcio, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra mohoro maitũ. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Waiter, let a bill, let a bill. Keep change. Eh, Ole Matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua tatu na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno win. Shika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. This March, enjoy captivating live footballing action on Star Times. An action-packed Bundesliga title race is heating up. Bellingham curls home a beauty. Get amazed with the thrill of Africa's finest tournaments, CAF Champions League and Confederations Cup. All this and much more for 899 shillings per month on Classic Bouquet. Enjoy the Copa del Rey showdown and Rome's finest battle continues in the Coppa Italia. Strike it from there! Watch the magic of CR7 blowing up the Saudi Pro League. Renew your subscription today for 999 shillings on Smart Bouquet to catch the action live on your favorite sports channel. Star Times. Enjoy digital life. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 17 tũgagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Kĩama kĩa arutani bũrũri-inĩ KNUT rĩu kĩrenda thirikari kũihũria mĩanya ĩrĩa ĩratigirwo nĩ arutani 10,000 a thukuru cia mũthingi arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ gũthomithia arutwo a junior secondary. Akĩaria na ceceni ya Kameme TV, mwandĩki mũnene wa KNUT Collins Oyu augĩte nĩ mekwambĩka mĩario na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC gũtigĩrĩra atĩ ona mĩcara ya arutani aya nĩ yongererwo ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Rĩrĩ arutani 10,000 arĩa marambatĩrĩrio ngathĩ gũthomithia thĩinĩ wa junior secondary matanyĩtwo kwambĩrĩria wĩra thukuru-inĩ itiganĩte. Kĩama kĩa arutani KNUT rĩu kĩrenda mĩanya ĩrĩa ĩratigirwo thukuru-inĩ cia mũthingi kũihũrio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani Collins Oyu augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ kũnyihia thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo kuma gĩthomo kĩa ngathĩ ya junior secondary kĩambĩrĩrie, no ona kũhana oro ũguo akĩũria TSC kwĩhĩka gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩratigirwo nĩ arutani aya. I want to appreciate Teacher Service Commission for actually mapping out very fast and getting the 10,000. Can they be posted to schools? We don't want learners staying idle. And even propose, can we get a replacement on where we have shortfalls on staffing, because a chunk of 10,000 has proceeded to junior secondary. Oyu augite arutani aya hamwe na angĩ arĩa mathiĩte na mbere gwĩkia ihoya kũrĩ TSC makĩenda kwambatĩrio ngathĩ gũthomithia thĩinĩ wa junior secondary nĩ makinyanĩirie ikĩro iria cirabatarania kĩmathomo, akiuga ikinya rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra nĩ gũtigĩrĩra mĩcara yao nĩ yambatĩrio. Best labor practice ni kwamba ukipatiwa kazi nzito kidogo lazima pia uongezewe mishahara. So mambo ya kuzungumzia mishahara yao hatutasita, na hii tutajadiliana na tume ya kuajiri walimu. Na arĩ o thikũ nini itigarĩte mbere ya arutwo kũheo rũtha rwa midterm, gũkoretwo na mateta atĩ thukuru-inĩ nyingĩ mathomo matirĩ mambĩrĩria kumana na ũnyihu wa arutani, mabuku hamwe na kĩgĩna kĩa arutwo gũkorwo gĩtarĩ gĩakinyĩra arũgamĩrĩri a mathukuru. Unajua changamoto iko, hatutaki kusema ziletwe mara moja, maana ni shida kuleta pia mara moja, lakini lazima vitabu vipelekwe pale shuleni na lazima kila mzazi asiwe na wazo la kununua kitabu kupeleka shuleni. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yugĩte wĩyandĩkithia wa arutwo aya ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana, rĩrĩ mũngũrũrio wa arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. But I'm still concerned about the 15,000 learners who are not yet in junior secondary. Can we move forward, identify the 15,000 learners and make sure that they are in school? Wagi wa mbeca cia kũgũra uniform, ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ gatagatĩ ka itũmi iria cigwetetwo ta mũhĩnga mũnene wa wandĩkithia wa arutwo aya. Ũmũthĩ thirikari ĩkĩruta kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ na makĩria thĩinĩ wa icigo cia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa ng'aragu ĩhĩrĩirie. Serikali kupitia Ministry of Education, Mheshimiwa Rais ametoa pesa kwa Ministry ya Education ndio watoto wetu kwa shule waweze kupata chakula. Mwaka huu ile pesa ametoa ni bilioni 2,800,000 ili tuweze kuhakikisha ya kwamba kila siku iko chakula kwa watoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ augĩte thirikari yake ndĩgũcagũrania arĩa mekũrutithania wĩra nao na mĩthingi ya ciama cia kĩũteti. Ruto ekwaragia ũũ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa arugũririe mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa augĩte gĩcunjĩ kĩa 40 nĩ gĩkũguna aikari, na oho waki ũyũ no ũgũkuruhania atumia. Mora wa Ndung'u na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria waki wa nyũmba 6,704 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Starehe Nairobi, President William Ruto augĩte mũbango ũyũ ũgwĩkĩrĩra aikari akiuga gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa nyũmba ici gĩgwĩkĩrĩrwo aikari a Starehe. I'm also encouraging other investors to step forward because we have additional opportunities for the construction of this local housing in various parts of the Republic of Kenya. Wale watajenga hapa ni mahasla. Hapana, wekea hao pesa mpaka mwisho ya mwezi, patia hao kila Jumamosi ndio waweze kuendelea na mambo yao. It is possible yule ambaye analipa labda rent ya 5,000 ikipanda kidogo kwa 8,000 ama 10,000 iwe ni nyumba yake kwa miaka ambayo inakuja. Your Excellency, that is going to change our lives. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkuruhanĩtie aigithia gũkũ bũrũri-inĩ ũmwe wao arĩ ũrĩa watetagĩra ũgavana Mombasa Suleiman Shabal no gũkuruhania atumia arĩa kaingĩ na kaingĩ matakuruhanagio mĩako-inĩ. We also want to involve women in construction na pia waweze kupewa heshima na hadhi ambayo inakubalika. Kuna watu wanawaangaisha, sijui nitakupatia date, sijui nitakupatia nini. Mama amekuja kufanya kazi, hajakuja kutafuta date. Wewe kama unatafuta date, kwenda tafuta date mahali ingine. Ũteti no wĩyumĩririe gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩtũgĩria ambunge Beatrice Elachi na mũigithia Suleiman Shabar nĩ kũnyitanĩra ũthundũri-inĩ wa tabarĩra ĩno. Haha President akiuga ndegũthutũkania ateti arĩa marenda gũtwarithia bũrũri na mbere. Mimi nataka niwahakikishie na sisi tutaungana na hawa viongozi wote, ma MCA wetu, wabunge wetu, governors na masenators, tutaungana pamoja bila ya kujali chama na mirengo, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Juakali artisans that are going to get work are many. This program epitomizes your bottom-up economic model. Wasichana na kina mama wanafundishwa kujenga nyumba, kupaint, kufanya mambo ya tiling. Tutafanya kazi na nyinyi. Kwa hivyo tunataka kuuliza wale wote wako huko kama wako na mpango yeyote ya kubadilisha maisha ya Wakenya wakuje wafanye kazi na Rais William Ruto. Ile hatuwezi kushirikiana na hawa ni ile maneno ya maandamano na kupiga kelele. Gũkĩrĩ o ũguo Rigathi no augĩte nĩ akaumbũrania mamĩnĩsta arĩa augĩte nĩ maungumirie makĩria ma birioni 24 thutha wa President Ruto kũhotana gĩthurano. Hivi karibuni, siku zijazo, nitatoa orodha ya ile mali ya Wakenya iliibiwa na mawaziri na makatibu wa ile serikali ambayo iliondoka, ndio Wakenya wajue. Na rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere kwagagia Kenya kaunti-inĩ itiganĩte, President nĩ orĩtie arĩmi arĩa marĩ na irio thitoo mendie amu thirikari nĩ ĩgwĩtia irio kuma nja wa Kenya mweri-inĩ ũyũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra Ndung'u. Akenya nĩ makenereire kũhingũrwo rĩngĩ kwa nduka ya China Square makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩhingũrĩte mĩeke ya mawĩra ma kwarahũra na kwarahũra wonjoria mwena ũyũ. Na gũtuĩka arũgamĩrĩri a nduka ĩno matinetĩkĩra kwaranĩria na andĩki a mohoro, agũri arĩa megwĩkinyĩtie nduka-inĩ ĩno nĩ morĩtie thirikari gwĩtĩkĩria nduka ĩyo gũthiĩ na mbere na gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere mategũthagathagio, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria thutha wa gwĩkinyia nduka-inĩ ĩno. Wa kũrũgamia mĩhang'o ya wendia wa indo ciao gwa kiumia kĩmwe, rĩu ene nduka ya China Square no mahũmũke thutha wa thirikari kũmetĩkĩria gũtwarithia mĩhang'o ya thũgũrĩ o ta mũtugo. Ũmũthĩ mĩhang'o ya nduka ĩno nĩ ĩhingũrirwo thaa 3 thutha wa gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kwendia indo ciao, ikinya rĩrĩa rĩũkĩte thutha wa ũrũgamĩrĩri wa nduka ĩno kwaranĩria na thirikari. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ Akenya aingĩ arĩa maugĩte nduka-inĩ ĩno marĩ na kĩhurũko thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kwenderio indo goro nĩ Akenya arĩa magĩraga indo thĩ cia na nja na gũka kũmenderia. Tũrakena mũno nĩ nduka ĩno tũrareheirwo hakuhĩ na mũciĩ, tũrahota gũthiĩ gwĩka shopping ya indo iria tũrakorwo tũgĩbatara cia nyũmba, na tũgakena nĩ ũndũ wa nginya wa thogora wao ũrĩa tũraigua nĩ thogora wagĩrĩire kũrĩ mwananchi wa kawaida, especially ta kahinda gaka kwĩna riũa ũguo na maica momĩte ũguo. Nĩ metĩkĩrio moke magũre biacara as long as hata ona ithuĩ tũngiuma gũkũ tũthiĩ tũkaigithie mabũrũri ma na nja nĩ tũgwĩtĩkĩrio. Niĩ ndirona thĩna, nĩ moke mambĩrĩrie mabiacara mao as long as nĩ mararĩha tax na nĩ marahota gũikara na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao nduka-inĩ ĩno, mathogora ma gũkũ nĩ mahũre ithanwa ũkĩringithanio na nduka ngũrani mwena wa Kamũkũnji, Nyamakĩma o hamwe na Eastleigh. Niĩ hakwa tondũ nĩ njerete nduka icio marakiuga nĩ cirahinyĩrĩrio Kamũkũnji, Eastleigh, Nyamakĩma, tũrakora indo iria tũrenderio gũkũ nocio menacio kũu taũni, na bei ĩyo ũgakora ĩ maita merĩ ya ũrĩa tũragũra indo haha. Rĩu tũgabatarĩria thirikari akorwo no ĩhote kwarĩria ene biacara icio matigage kũhinyĩrĩria wananchi, onakorwo nĩ marakĩenda kũgĩa profit, makarora thogora ũrĩa marekĩrĩra wananchi a Kenya. Akenya aya mahoete thirikari gwĩtĩkĩria aigithia kuma thĩ cia na nja kũingĩra bũrũri-inĩ na kwonjorithia sekta-inĩ ngũrani, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũrehe ũcindani mũnene wonjoria-inĩ na mũthia gũtigĩrĩra Akenya nĩ menderio indo na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩenda magerie gũ control wanabiacara othe sekta-inĩ ciothe, tiga kando na indo ici cirendio nĩ China Square, nginya ona indo iria ingĩ cikoragwo cikĩendio Kenya ta mĩthanga na indo iria cingĩ, tondũ andũ nĩ marekereirio mũndũ ekĩraga thogora wake ũrĩa areciria gwĩkĩra. CS wa Trade Moses Kuria nĩtũmwendete mũno, nĩ njamba ya rũrĩrĩ, no nĩ atige maũndũ maingĩ. Andũ aya nĩ metĩkĩrio magũre biacara yao, nĩ atũteithia ithuĩ na aikari a gũkũ, ona ta rĩu Mole nĩ aikarĩte mũno tekũruta wĩra, Nä ĩkaire ta mĩaka ta 10 ũguo ĩtahingũrĩtwo. Rĩu thaa ici yahingũka thĩna wĩ andũ gĩtige andũ marute wĩra. Oho nĩmahoete minista wa wonjoria Moses Kuria kunĩra kanua ithĩgĩ makĩhinyĩrĩria bata wa gũbacĩrĩra mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ũrĩa kaingĩ ũtindĩkagĩrĩrio kũgũra indo goro nĩ kwaga ũcindani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nduka-inĩ ya China Square gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ngatho Matthew Ndung'u nĩ riboti ĩyo. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi nĩ mekĩranĩire ngirimiti gatagatĩ kao bengi ya Cooperative na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru. Mĩhang'o ĩno yũkĩte o rĩrĩ arĩmi a waru kuma kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩteta kumana na waki wa thoko njega, waki wa ndawa na mbegũ iria ciagĩrĩirwo cia kũhanda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wa waru kaunti-inĩ ĩno. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ mamũkĩrĩte ndeto ĩno na gĩkeno makiuga marĩ na matanya manene ma kuongerera magetha mao ma waru. Ma ihinda iraya ma arĩmi a waru kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmo magucĩrĩirie honge ici gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti. Muoroto warĩ kwarahũra ũrĩmi wa waru ũrĩa ũkoretwo ũtagwĩka wega kumana na mathĩna matiganĩte. Akĩaria thutha wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kambuni cia ũheani wa ngombo, ũheani wa bataraitha hamwe na mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithia arĩmi kũrĩma waru cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria ikũmateithia kũgĩa baita mwega ona makĩria. Twĩna andũ marĩ tũgũragĩra waru metagwo simplified, na acio nĩ waru maretha nĩgetha nao macoke kwenderia ikundi iria nacio ciendaga waru, na twĩ nao gũkũ na nĩ matũ promise atĩ waru iria ciothe tũngĩ produce thĩinĩ wa Nyandarua ciĩna market. O hau nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩngĩ arĩa nao maproducaga seeds kana mbegũ cia waru iria cirendekana thĩinĩ wa market, nao nĩ matũ promise nĩ megũ he arĩmi aitũ mbegũ iria njega iria megũkũria iria ciarĩkia kwendio nĩ gũkorwo ciĩna market. Kumana na ũguo Badilisha nĩorĩtie arĩmi kaunti-inĩ ĩno metĩkĩre kũingĩra thothaitĩ-inĩ iria ikũmateithia gũkinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ. Tondũ Cooperative Bank nayo nĩ wĩra mwega mũno kanĩrĩirie ikundi ici ciothe na matũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ matũra promise atĩ arĩmi aitũ arĩa megũkorwo makĩingĩrĩra ũrĩmi wa waru ĩno ĩrendekana ĩretwo Makis, waru ĩyo arĩa megũkorwo makĩrĩma thĩna wa mbeca cia kũrĩma waru ĩyo Cooperative nĩ mararũgamĩrĩra. Mwena-inĩ wao anyiti itemi aya nĩ meranĩire wĩheani wao harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru na njĩra itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũcokereria riri na ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ĩno. As a team, with your team, we have done a business case for the farmer. Numbers. If a farmer plants potatoes, what is the profitability? And that is why these distinguished farmers here, they are going to verify for you the business case, so that when we come back here, when we have harvested, we can confirm to you that the business case of a farmer is firm and viable. Tumeform consortium ndio tupate wakulima walime viazi vizuri, waweze kupata yield inayokuwa mzuri sana na wanaweza uza bei yao, bidhaa yao kwa bei nafuu. Arĩmi nao nĩ mamũkĩrĩte ndeto ĩno na gĩkeno kĩnene makiuga mathĩna marĩa makoretwo magĩthingithia ũrĩmi wao maya gũkinya mũthia na ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũgacĩra. Tondũ nĩ tuona maũndũ nĩ magũthiĩ magĩrĩire na nĩ twacaina MOU ya kuga kuma na rĩu mũrĩmi nĩ egũcoka kuona mbeca. No kĩndũ ngũria thirikari ya Nyandarua nĩ ĩmenye kũrĩa bataraitha ĩkuma, bataraitha yũke hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ iria ciagĩrĩire ciũke hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũgĩthiĩ kũhanda rita rĩrĩ tũhande na arĩmi mone mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Olkalau Mwangi wa Wawira. Nĩ thaa 3:33 tũtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũgĩbacia mĩtambo ĩyo, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Waiter, leta bill, leta bill. Keep change. Eh, ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua tatu na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill namba 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9, ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. Mlilia tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner, and Arsenal are dreaming. kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Saseni, poa sana. Madam, niko na swali. Je, nikikupea hii pesa sahi sahi, utaacha uchali wako? Hala? Kwani ni kesho? Eti ochapa. We, madam, ni nini? Ni nini unakuja Wewe ku- relax. Nini mbaya na wewe? But you're my love. Mimi napenda pesa. Mbona upite hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 777,000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. This message has been approved by the BCLB. Unitas nĩ makoretwo me mũhari wa mbere kũrũgama na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mehotorete kwarahũra kĩo kĩa arĩmi. Nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na indo ta bataraitha na ndawa na makamahotithia kũrĩha school fees na kũmagũrĩra indo cia kĩmũciĩ ta matangi ma maĩ. Oho Unitas nĩ maheaga cooperatives cia arĩmi mbeca cia kũgacĩrithia motungata. Ningĩ wakorwo wĩna rũni kũndũ kũngĩ, Unitas nĩ magũteithagĩrĩria kũrũrĩha. Cerera rũhonge rwa Unitas hakuhĩ nawe ũhingũre account ũmũthĩ wĩigĩre na mbeca ona bonus ya kahũa ĩtaumĩte. Ũhoro makĩria hũra 0709 253 000. Unite us. You and me. Tũgagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Maabitha borithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marethana na mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga ithe mũmũciari na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ, mũriũ Joseph Mũrĩithi amũthecangire na kahiũ makĩria ma maita 10 na kũmũraga, na thutha ũcio agĩcoka gwĩthara. Rĩu aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mũkangũ mararara nja methaite na mathanwa na hũma magĩethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene kuona arenda kũraga andũ a nyũmba yao. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mũkangũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marorũra itũũra-inĩ rĩrĩ methaĩte na mathanwa na hũma magĩethana na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga ithe wa ũkũrũ wa mĩaka 65 na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ na gũcoka gwĩthara. Kũringana na andũ a nyũmba ya mũtigairĩ Paul Mutero, mũriũ George Mũrĩithi aramũmundire na kahiũ ka riko makĩria ya maita 10 na kũmũtiga akuĩte mbere ya etharĩte. Mimi wakati hiyo nilisikia duru nikiwa kwetu nyumbani, duru kubwa sana, nikasikia ni kama hapa kwa jirani. Sasa niliamua nikatoka na silaha yangu nikakimbia mpaka huko kwa jirani, ndio tulikuja tukapata mzee amelazwa huko, amekatakatwa panga visu, amedungwa visu 13 kwa mwili yake. Wakati babake alikuwa hapa amelazwa, niliona amepigwa kisu 5 ya roho, tena alikuwa amekatwa shingo, alafu hapa kifuani, matumbo pia hakuwa nayo, ametolewa. Aikari aya nĩ mongereire atĩ marakorire mwĩrĩ wa mũtigairĩ Patrick Mutero ũkomete thĩ ũiyũirwo nĩ thakame, na hau maramenyithia aikari mbere ya mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Sasa hata huku tuko na wasiwasi sana, sababu dui mahali anaweza tokea. Unaweza tu ukaa ustukie na ni usiku usiku ustukie uko daga. E, na sana unaona sana sana huku kuna watoto. Anaweza hata huku kuna mkuru anaweza mrudia tena. Si unaona hiyo ni shida. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigĩte andũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na aikari na kĩa na kĩmako, na rĩu mararara nja methaĩte na mathanwa na hũma magĩethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ kuona ehĩtĩte kũnina mũndũ wothe. Sijui hiyo mtu mahali amejificha, hata maembe ikianguka nikipita mimi ni wasiwasi tu, sababu nafikiria hii mtu pia ako kwa njia, hata mimi atanimaliza. Tuna hasira juu hatujaona kitendo kama hichi. Hii ni kitendo ambaye hapa kwetu hakijatokea. Aikari maugĩte mwĩkũĩrwo ararĩ mũhũthĩri wa bangi hamwe na ndawa cia kũrebia, makiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa thĩna wake. Bangi pia ni tu tumekunywa bangi sana huyu jamaa. Lakini yeye ukimwangalia hata wewe mwenyewe utaona huyu si mtu, anakaa kama mnyama, mtu ambaye ana red red na hii ukimwangalia hata hacheki. Yeye kweli ni mtu. Munene wa borithi Kirinyaga ya ithũĩro Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga no marethana na mwĩkũĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkangũ kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ndeto ĩna kĩeha tũgĩthiĩ na mbere, mbunge nĩ yũrĩtio ĩthugunde watho wa kũgirĩrĩria gũthondekwo gwa kĩũngano o gĩothe kĩa andũ a hũra ũmwe. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ kanjũ ya atongoria a makanitha kuma gũkũ Nairobi na kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, na arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na itua rĩa igoti ikarũ rĩa gwĩtĩkĩria kũmbwo gwa ciũngano ici. Matongoretio nĩ Bishofu Mark Kariuki wa kanitha wa Deliverance. Atongoria aya maugĩte nĩ makũregana na igeria o rĩothe rĩa ciũngano ta ici kũheo wĩyathi, amu ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na ũndũire wa kanitha. Ndegwa wa Gathũngũ na ndeto ĩno. Ndereti ĩgiĩ itua rĩa igoti ikaru rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ciũngano cia andũ a hũra ũmwe no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte na makĩria kuma kũrĩ atongoria a makanitha. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria a makanitha matongoretio nĩ patron wao Francis Wanderi maugĩte itua rĩa igoti nĩ mũgarũ na ũndũire wa kanitha o ũndũ ũmwe na ũndũire wa mũgĩkũyũ, rĩu makĩendekithia igoti rĩgarũrĩre itua rĩao. Gũtirĩ njogo ĩhanyũkagia ĩrĩa ĩngĩ, ndeto ĩno ĩkiumanĩte naku tũkona ta kũreherwo tũrareherwo nĩ ũndũ maũndũ mothe kwanza maumĩte gwa thũngũ tuonaga marĩ ega marĩ mega. Mũthũngũ aikara na kĩmira tũkona tondũ mwega ũkĩte. Ũndũ umanĩte atĩ na gũciarwo ti ũndũ umanĩte na Ngai, nĩ ũndũ andũ marathondeka na magekĩra meciria, koguo is more psychological nginya gũkĩra natural ĩrĩa Ngai ombĩte. Angĩkorwo no gũthiĩ ũguo rĩ, mĩaka 5 ĩgũka rĩ, gũgakorwo gũtarĩ na twana tũnini tũraciarwo. Nakuo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kanjũ ya atongoria a ndini itiganĩte nao matinatigwo na thutha harĩ kũregana na itua rĩrĩ, matongoretio nĩ Bishop Mark Kariuki wa kanitha wa Deliverance. Atongoria aya nĩ morĩtie mbunge ithugunde watho wa kũrigĩrĩria ikundi ta ici gũthondeka ciũngano ciao. We do not deny that this practice is there. We know it is there. But we cannot rigorize it because we know those who are practicing need help. The National Assembly to enact legislation that expressly limits freedom of association of groups that promote illegal practices. Mwena-inĩ wake Archbishop wa kanitha wa Redeemed Arthur Kitonga nĩorĩtie mũnene wa watho Justin Muturi ethe njĩra ĩngĩ cia kũrũmbũiya ikundi ta ici handũ ha kũmahe mweke wa gũthondeka ciũngano ciao. To call upon Kenyans, let us stand firm and be proud of our culture and our beliefs. Amen. And say no to these practices. Ihinda-inĩ o rĩu itua rĩrĩ no rĩkũmithĩtio nĩ mũnabii Rodrick Defo kuma bũrũri-inĩ wa Cameroon ũrĩa ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kũnyita itemi kĩũngano-inĩ gĩa thikũ ithatũ. Mũnabii ũyũ akiuga itua rĩa igoti nĩ mũgarũ na kĩrĩkanĩro. Great honor to have not just a head of state but a whole nation that can stand against some perversion. So we really thank God for the quality of leadership here. We thank God for our excellency. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a ndundu ya athuri a kĩama kĩama gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ Ndung'u wa Gaithuma nĩ makũmithĩtie itua rĩrĩ makiuga mabũrũri ma rũraya marenda gũthing'ĩrĩria mabũrũri ma Afrika gũkobia na kũhĩmbĩria ũndũire wao ũndũ ũrĩa maugĩte matingĩtĩkĩra. Atua ciana citũ ciambĩrĩria kũgĩa na kũruma Ngai igĩhikania na njĩra ĩyo njũru ĩrĩa tugaga ĩrotũma. Tũrahoya andũ aitũ inyuĩ mũrathikĩrĩria ndeto ici, ũhoro ũyũ ũreganwo naguo, na ũreganwo nĩ athuri, ũreganwo naguo nĩ atumia, ona inyuĩ airĩtu, ona inyuĩ anake, nĩ tondũ Ngai ombire mũthuri na mũtumia nĩguo rũrĩrĩ ruongerereke. Ũndũire witũ wĩtĩkĩranĩtie na ũgũrani wa mwanake na mũirĩtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a matũũra marĩa marigicĩirie harĩa maĩ ma gĩko kuma taũni-inĩ ya Karatina matwaragwo mwena wa Kĩamwangi Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu marenda kũrĩhwo mĩgũnda yao ĩrĩa maugĩte marutire kũrĩ thirikari nĩguo kũhe kanya ga gwakwo kwa handũ ha gũte maĩ maya. Aikari aya rĩu marenda maĩ macio mambage gũtherio mbere ya monoreirio rũĩ-inĩ makiuga nĩ mahũthagĩra maĩ ma rũĩ rũrũ ũrĩmi-inĩ wao ta ũrĩa Wahua Ngũgĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ aratũtarĩria. Maĩ maya ma gĩko kuma taũni-inĩ ya Karatina nĩmo matũmire aikari aya a matũũra marĩa mamĩrigicĩirie matetie thirikari makiuga mĩtũrĩre yao nĩ ĩritũhĩtio nĩ maĩ maya. Makiuga rĩu nĩ mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, makĩũria ikinya rĩa naihenya rĩtacũkio. Haha hakuhĩ na sewage rĩ, harĩa maraitĩrĩra maĩ rĩ, matherie rũĩ tondũ hena ona mangiuga nĩ megwĩkĩra sewage ici ndawa rĩ, na haha rũĩ-inĩ ti hatheru rĩ, rũĩ rũu matingĩthiĩ, maĩ macio matingĩthiĩ marĩ maĩ matheru. Ndemu inya igĩrĩ ititheragio, igĩrĩ nĩkĩo itheragio. Rĩu maĩ maumaga direct kuma taũni nginya rũĩ, mokaga maingĩrĩte makaunjuga magoka magaitĩkĩrĩra rũĩ. Tondũ Mathĩra Water and Sewerage Company nĩ maramĩtheria thaa ici nĩguo marute gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ, no rĩu matina capacity ya kũmatheria nĩguo matige kũingĩra rũĩ maka affect community. No mathiĩte na mbere na kuga atĩ ona thengia wa mũgũnda ũyũ kũywo nĩ thirikari nĩguo maĩ maya ma gĩko mateagwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1974 matirĩ marĩhwo ona ciringi ona ĩmwe, makĩendekithia thirikari ĩno rĩu ĩtĩkĩre kũmarĩha. Sewage ĩno yambĩrĩirie 1973 na kuma 73 na 74 na kinya mũthĩ ũyũ tũtirĩ twarĩhwo kĩndũ ithuĩ. Thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ũrakĩrutwo na gĩko nĩ tũraigĩrwo oro nja, na ta mũndũ hihi ũrĩa wĩciragia wega rĩ, ũreheirwo gĩko nyũmba o hakuhĩ na ndũrĩ warĩhwo rĩ, ruo rũu no rũgatũrĩa. Thengia ya ũguo nĩ marenda maĩ maya magatherio makĩria matanacokio rũĩ-inĩ, makiuga maĩ maya macoka rũĩ nĩ marathũkia maĩ maya kuona nĩmo matũmagĩra makĩria rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Twĩna cũcũ witũ, twĩna arĩa tũciaranĩirwo nao othe, ngona tũngĩhutio ithuothe, niĩ ndĩ area ĩno ingĩhutio nĩ ũhoro ũcio wa maĩ ma gĩko, nao mahutio nĩ maĩ ma gĩko tũtuĩke nĩ tũkũrwara korera. Nĩ wona mũciĩ ũcio nĩ wathira wothe. Rwagĩ nĩ rũratũrĩa mũno ũtukũ, ciana itiraraga toro nĩ rwagĩ. Haya, ndũrira mwana rwagĩ, tũneti tũrĩa tũheanagwo gũkũ nĩ tũneti tũrĩa twakonda na twaheanĩtwo rĩmwe tene mũno tũrĩ o anini. Rĩu nĩguo tũkũria. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Tana Water wa Nyaga wa Gathaka akiuga nĩ magũikia makaya kũrĩ atongoria matiganĩte nĩguo kũgĩe na mũtaratara wa kũgũrĩra mũingĩ wa matũũra maya matangi ma maĩ nĩguo makagethaga maĩ ma mbura. Harĩ kĩndũ gĩtagwo water harvest, na andũ aya matangĩteithĩrĩrio na gũkorwo na matangi nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na kabura mũciĩ ũgakorwo na itangi itangi rĩa maĩ. Andũ aya no makorwo marĩ na thĩna mũno. Seneta wa Nyĩrĩ Wahome Wamatinga ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gũthikĩrĩria makaya ma aikari aya akiuga nĩmekũnyitanĩra na thirikari magerie gwethera aikari aya marĩhi makĩnyitanĩra na kambuni cia maĩ. Na nĩ twaiguanĩra tondũ twĩna andũ a Mawasco haha, twĩna andũ a Tana Water, twaiguanĩra atĩ nĩgetha mahote gũteithĩrĩria aikari a gũkũ, makwamba mambe mahe thukũ ici ciũkĩte mamarehagira maĩ, nĩ twĩkwĩna ũnyihu wa maĩ njũĩ-inĩ, na nĩkĩo tũtangĩtĩkĩra rũĩ rũrũ rwa Ragati, rũĩ rũrũ rũratwara maĩ nginya Ũkĩanda, tũtingĩtĩkĩra rũthũkio. Thengia wa ũguo makauga nĩmekũgeria kũhe kambuni ya maĩ ya Mathira hinya wa kũmahotithia kũramata maĩ maya ma gĩko wega. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩamwangi, Mathira, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Haya, thengio muno makiria Wahu wa Ngugi ni undu wa riboti iyo kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩhinga nayo mũtambũrũko ũyũ witũ wa mohoro. Tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ na ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya. No tũtathiĩte, reke tũthome riboti ĩmwe haha nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha mũtambũrũko witũ wa mohoro. Thukuru wa sekondari wa Chemase ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Tinderet kaunti-inĩ ya Nandi nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine thutha wa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa form 1 gũkua kĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nandi Hills thutha wake kũherithio nĩ arutani erĩ a thukuru ũyũ. Kũringana na County Commissioner wa kaunti ya Nandi Herman Shabi, mĩhang'o ya gwethana na arutani erĩ arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ nĩ yambĩrĩirio thutha wa gũthiĩ rĩũrĩro. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa Chemase ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nandi ũkinyanĩirie kũhinga thukuru ũyũ thutha wa arutwo hamwe na aikari a mwena ũyũ kũrũrũngana nĩ kĩrĩa marauga igeria rĩa arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ kũgeria kũhithĩrĩra gĩkuũ gĩa Kelvin Kiptanui na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1. Kuna kisa kilitokea shule ya upili ya Chemase ambapo inadaiwa mwanafunzi mmoja aliweza kuadhibiwa na walimu wawili na kuwa mgonjwa na mpaka akafariki. Kũringana na County Commissioner wa kaunti ĩno ya Nandi Herman Shambi, ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere ona thengia arutani erĩ arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ gwĩthara. Very unfortunate, na tunasema pole kwa jamii hiyo na kwa shule nzima. Lakini ikumbuke kwamba serikali tayari ilikataa mambo ya corporal punishment, na kwamba sasa tumechukua jukumu la kufanya uchunguzi wa kina, kwa sababu wazazi waliposikia maneno walighadhabishwa sana na mambo hayo, wakataka hata kuingia shule, ndio hao waliohusika walibidi wakimbie watoroke. Lakini tunawaomba mahali wako wakuje wasaidiane na sisi katika mambo ya uchunguzi, kwa sababu uchunguzi mpaka ufanyike. Maya magĩthiaga na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ Joel Chemiron nĩ athaganĩtie mũcemanio na maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na county commissioner wa kaunti ĩno nĩguo mamenye ũrĩa mathomo megũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Walitaka kuleta shida kidogo usiku, naambiwa kwamba management ya shule imeamua waende nyumbani kwa sababu half term iko karibu, ndio waweze cool off, lakini tunawaomba watulie, waendelee na mambo yao wakiwa huko nyumbani, wakirudi shule waendelee na utulivu tu, lakini ni kuhakikishia kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kevin Kiptanui arakuire agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nandi mũthenya ũmwe tu thutha wake kũherithio nĩ arutani thukuru-inĩ ũyũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Muno makiria tugakihoka ministry ya githomo ni gukigeria gukihikana na gugitabanio thuthuria unyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi. Na nĩ ndĩrakĩamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu. Jambi wa Julie ũrauga nĩ kaba angĩratiganire na gĩthomo na etũrĩre arĩ muoyo. Aya, Tess Wahĩto ũrauga arimũ kana arutani a thukuru ũcio magĩrĩirwo gũtigithio wĩra narua ta ũrĩa kwahotekeka, na ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩkinyĩra minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu. Regina Maina, Ngai aririkane aciari arĩa magĩtigĩtwo nĩ mũrutwo ũcio, na thengio mũno makĩria Mary Jerry, Grace Caris, Ruth thi, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu na arĩa othe magĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ rwa Facebook, mũkĩrĩ aingĩ mũno makĩria. Tũgagĩcokia ngatho wa Maria wa Maĩ Mahiũ, Titus Irũngũ, Sam Mũkorogo, John wa Elementaita, Piera Doris, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti cianyu. Na tũgagĩcokia ngatho nĩwe gũkorwo ũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũmemerekeria mohoro maitũ thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega, ũtukũ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na wagaki wa Muthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwende na akũrathime. Ngai njega. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coleta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties cia Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara harĩrie wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre mburoti yaku o kahora kahora hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300,000 harĩ mburoti o yothe ya Optiven, nĩ tũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Cheza kama wewe na Cheza 6 wihotanire nginyagia maita 5,000 ma